Ona he murata wa Karango ndona nake nĩ anogirio nĩ maũndũ ma Karango. Hey. Bora kida. Kaike kwa ali. Bora kida Simbendova. Ne mohiki. Ure. Ndio yo ndĩronire wejete box. Nĩndĩronire agĩcomora. Aragĩcomorera handũ video-inĩ. Kai. There's too much stress. Araba akimemia 1 2 Kai. Yake suspect ate njuĩre nĩ kũgwa rĩ. Ndonire box. Hau arambia Bendova. Nĩ arakĩrutire na agĩthiĩ social media. Gũthiĩ social media tũgwĩka atĩa? Nĩ kwarutĩire nyũmba na akire. Nĩ understandable. Ita ogeni mwiroreri witũ wa gũkũ kwa Movies TV na ngagwa nĩ ngatho mũno nĩ ũkũnyitanagĩra na ithuĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ hakĩrĩ na ndeto cia yumeria cia hinahi mũno na cia yumerio nĩ mũndũ ũgwĩtwo tata esi kana esi wa wiri ũrĩa ũkũinĩire Waibaki. Nĩ ũraririkana nĩ maragĩkoretwo na ngucanio nene makĩrĩ na mũndũ wĩtagwo Mary wa heseh ndungu kũrĩa aragĩkorirwo agĩgĩthiĩ live na thutha wa gũthiĩ live nĩ aragĩkorirwo agĩgĩta esi irumi nyingĩ mũno na oho aragĩkoragwo akiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo esi nĩ arĩa mbeca ciake na nĩ atũmĩrwo mbeca ciake na tirita rĩa mbere na thutha wa gũtũmĩrwo ndakiga na gũkorwo agĩkinya mbeca icio na oho nĩ araririkanaga akauga atĩ hakĩrĩ ona mbeca iria akorirwo akĩmũrutĩra hĩndĩ ya igongona na Mary wa heseh ndungu arakiugaga nĩ arakĩenda gũgĩkorwo agĩgĩcokerio mbeca icio na oho agĩkorwo agĩgĩcokerio mbeca iria agĩkorirwo agĩgĩtũmĩrwo kuma bũrũri wa nanja iria ciatuĩkire ciatũmĩirwo tata esi no ĩndĩ tata esi ndakiga na gũgĩkorwo agĩkĩmũnengera mbeca icio na nĩcio cigĩtũmĩte atĩ Mary agĩkorwo agĩkĩmũruma ana tugikiona akiuga maundu maingi muno maria maragĩtũmire nginya dada Sara agĩkorwo akĩmũcokeria kugerera comedy-inĩ ciake na oho tata esi nĩ agĩkorwo agĩkĩmakia andũ thutha wa gũgĩthiĩ kũrĩa page-inĩ yake ya Facebook na agĩkorwo agĩkĩandĩka atĩrĩrĩ I am not heartless. Mary wa heseh no gĩkorwo anumĩte no ĩndĩ ngakĩra Kenya nĩ ndĩmũnyitithĩtie mũndũ ũrĩa mũnyitithĩtie nĩ ũngĩ no tinie na oho kũrĩa andũ megwĩciragia no gagĩkorwo akĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo dada Sara agĩkorwo agĩgĩtheria onake tiwe ũkĩmũnyitithĩtie na hihi andũ marakĩũrania nũ ũragĩkorirwo agĩkĩnyitithia Mary wa heseh ndungu tondũ kũratuĩka mahinda maya Mary wa heseh ndungu nĩ aragĩkorirwo agĩkĩnyitwo andũ maragĩciragĩria hihi no agĩkorwo arĩ tata esi thutha wa gũkorwo agĩtũngĩtio irumi nyingĩ mũno na twanakĩona nginya hau gabere mũndũ ũgwĩtwo Mary Mwangi agĩkorwo akiuga atĩ nĩ gũgĩkorwo agĩkĩmũnyitithia thutha onake wa gũgĩkorwo agĩtũngĩtio irumi nyingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na andũ aingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere gũkĩarĩrĩria situation ĩno ya Mary wa heseh ndungu nĩ tondũ kũrerĩkana nĩ wagĩkorwo ena depression nĩ ũndũ wa gũkoragwo agĩgĩthiĩ live maita maingĩ na agagĩkorwo agĩkĩruma andũ irumi citiganĩte na oho mwĩroreri witũ tũtekũriganĩrwo nĩ tũronire Ruth wa mam nĩ agĩkorwo agĩkĩingĩra live agĩkorwo agĩkĩmũmĩrĩria na agĩkorwo gũkĩmwĩra ti wega gũgĩkorwo agĩkĩruma andũ thutha wa gũkorwo akĩingĩrĩte live oho maũndũ marĩa magĩkoretwo magĩgĩkwo thutha ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary matigĩkoretwo magĩgĩkenia andũ aingĩ mũno nĩ tũrakĩonete nĩ akĩrutĩte kĩremba na agĩkĩte gũgĩkorwo agĩgĩthũngũtha akĩrĩ all live na oho ekĩrĩte mũbuto ũrĩa ũrakĩonania nĩ ngũrani mũno na kĩndini kĩa ũkũrinũ oho nĩ tũrakĩonete mũthoni wa kĩrumba nĩ maragĩkoretwo marĩrĩirie ũhoro ũyũ kũrĩa station-inĩ yao ya radio gwa Kameme FM na maragĩkĩmĩkaga ĩkĩrĩ ta njĩra ya gũgĩthekania no ĩndĩ ona mũthoni wa kĩrumba nĩ arakiugire atumia nĩ makinyaga handũ magagĩkorwo depression nĩ yarema na magagĩkorwo atĩ njĩra ya gũgĩkorwo magĩkĩrũa na meciria kana maũndũ marĩa marakĩgerera magagĩkorwo maritũhĩte no ĩndĩ arakĩarĩria atumia na arakiuga ndũkanagĩkorwo ũgĩtĩkĩrĩte gwĩkinya hau na kĩũria kĩnene hihi angĩkorwo ti esi wa wiri ũkĩnyitithĩtie Mary wa heseh ndungu hihi no ũngĩkorwo ũkĩmũnyitithĩtie
na tugagitanya ati Mary ni gukorwo agikiuma thero na tugukorwo tugikimwetha nigetha tukiigwe rugano rwake na tukimenye hihi gitumi kinene gya gukorwo akirutite kiremba na gagikianja gukiina guku nenda-ini hihi niki video iraria tumire igithie muno ni undu wa gukorwo akirutite kiremba na akanja nyimbo cia kuina cia muthungutho ngagicokia ngatho muno no kunyitanagira na ithuĩ guku ni kwa Mombis TV wagikinya kwariki kuona video ino gakuhe utuke wa like comment na oho ugitutigira subscription yaku ni tugaga ni ngatho muno oho gikoragwo ugitanite on the notification bell nigetha hindi ciothe twekera video njeru ikoragwo ikumenyithio guku kwa Mombis gukira na video njeru.